Niguo mihang'o irakorwo ihana tauni-ini ya Gatundu matuko ma ica ikuhi, muingi wa guku gika mituki kurikia mihang'o iria marehete tauni-ini ino na gucokereria micii-ini yao. Gitumi ari kuongerereka gwa ciiko cia wikinae kwa ihinda ria ciumia nini hituku iria icungiriirie nginyagia ikuo ta giki kia Joseph Kive uria warathirwo thiku 20 hituku akigeria guteithia muru wa nyina Daniel Kive ndakaiyukire atindite akimatha muthi wa tariki 9 mweri-ini uyu. Nigwokire mikora gwakwa thaa thita cia utuku na ria mokire makirukia murango na makiingira na magitiga maguraria na magikua mbeca na thimu, na riria my brother ageragia guka gwakwa kumenya niki niguo ari mari jamari na mucinga niguo mamucutire. Iria iratambio guku na mihehu ni aria matigitwo na nguraro kana kuhonoka moko-ini ma ekinayaya iraithura ati andu maraikara na guoya na hahu nene ya gutharikirwo, amwe magikwa ikundi njikire mukana nicio ciambiriirie gucoka. Riu yani uraikara nginya thaa ici no na wi nyumba wi gwaku uraiga ene noko niregeta kuma thaa 4 cia utuku thaa 5 mundu wothe ukigutha gwaku no wambiria kuhura ngoro ona gwaku ni ukuigua nimba ukiyu akiwa mbu wambe witige tondu ni marathie na micinga. Unakuanga na pesa unaweza toa unawapatia, yani ikibidi pale mnabishana wewe unaona hakuna haja mbishane unawapatia. Kuma kuri atwarithia fikifiki ene matatu ndumwe na endia nduka muturire gukura cenjirio rimwe magikwa ati maabitha borithi ni maranyitanira na ekinayaya maiye githaruru maime githaruru mathie maiye itura ringiri hau murimo ninge mathie hari Isaweli maiye na kwina thigari. So operation hii irakoya mikonta ya utuku mugima. Nachukua 100 asubuhi, 100 saa 7 na hiyo 100 nyingine. Usipopeana hiyo ni vita. Hata kitu inaweza enda. Nao na gutuika aria maroneka matetwo guku mari orage matirakurikana kuria ikaria guku. Mwihoko wa ikaria aya ni atiriranira aria minista wa ugitiri wa thiini Fred Matiang'i niriambiriirie gukinyanirio mwiri wa ica ikuhi kuringana na ikaria Riverside Kimonyo makiuga ugutetwo githaka-ini giki kiroko kia umuthi, ona gutuika maabitha borithi aria twaraniirie nao ni makanite gukorwo moete mwiri o wothe kiroko giki. Kwina OCS, kwina OCPD na kwina DCI na munene wa intelligence. Niki kingigiria mako makimenya uria andu mareka. Rivoti makiria iria ikinyeire metha itu ikiuga kuma muthenya wa rucio ma OCPD na ma OCS zero ni meukorwo makiroka ceceni-ini itiganite cia gicigo giki, na ceceni ino ya Gatundu gugituika OCPD wa gukwathameirio kaunti-ini ya Kajiado na megukorwo makiamukira ungi kuma kaunti ya Machakos. Irekiriro taria Joseph Kive niguo guoya muingi wa ikari a Gatundu ya Muhuro kurumira kuongerereka gwa ciiko cia uhaguku wa ugitiri. Handu-ini ha Kameme TV, Njeta Kamau wa Mwangi.